Mutumia umwe kuragwo noge gutigwo akirigitwo nguraro Muchatha county-ini ya Kiambu ni ekinaĩ. No mari gatagati-ini matakinyite niguo maragicemanirie na ekinaĩ. Mutumia wa mutongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta kuruta ritana kuri ya Kenya guthaitira ciana na makiria ciana cia ndigwa. We are also here to celebrate the transformation of the lives of children who have thrived, refusing to deny themselves the opportunity to reach their full potential. Mutumia umwe kunyitwo ni kimako thutha wake kwirwo ahota gukorwo ti cancer nayo iria imutũrĩtie thabarĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 6. Na nyitanĩra na Wanjũgwa wa Wachira agĩkũrehera rũgano rwa Mĩrĩ Wangui ũrĩa nĩ mũrugi thukuru-inĩ wa NIBS agĩkũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Andũ atumia kana mĩyuthi yerwo ĩrutĩre kũruga-rĩ ngerutĩra.